Mwanake. Kamwanake. Na we uraturira thiini wa mutambo wa Kameme TV ni twakinya na twina Nyakio tuma kuheana Probox na una Nyakio twenda tuigue horo wake na Nyakio wajira ciaritwo 1997 na ciaritwo no Florence Wanja Mugo. Florence Wanja Mugo. Wa na muthuri wetagwo atia? Johnson Joe Peter. Johnson Peter. Johnson Joe Peter. Johnson yathire ko? Ai musie. Johnson ya musie. Ni muri gaine. Mweri wa gatano. Mweri wa gatano. Okay, no ainukite. Kana ne? Nathiite kumoni uria umvikitie. No wathiite kumoni uria kuvikitie. Uria kuvikitie imite ku? Na Muembu. Eta kwatia? Alex Muturinjiru. Muturinjiru. Ogithie kumuoni uria kuvikitie. Augire atia? Agitwamukira. Na akimurathima. Okay. Nunugo mwirigire Muturini atwarire kanyamu. Kanini tu. No kega mugukirira ni nyi mugacoka mutware indo nyingi githitiguo. Riu Njiru mundu gwitwo Muturie ko? Naivasha wira. Naivasha wira. All right, thank you. Eure Florence ri wa jari niwe mamu wanyu. Riu ujira niwe wethaga. Mwana na hivyo nake ku? Ne koje kugwa susu wa dada. Wikana kanini. Riu ukigwa ri niku ni mamu wanyu ni anike ni kuhitania? Ntise ni nerio kandigire tuku. Nduri weru ule gwathire? Ni athire na mwana ungi? Kwa ina mwana wingi. Meta kwatia? P Mukami. P Mukami. P. P. Tunde dadika P. Mukami. Eu P no ya maanisha gatia? Ndise no nire clinic kandirirĩtwa riu. Okay. Mukami niwe wari munini kana niwe wari mukuru? Gukira. Niwe wari mukuru? Riu kuma hindi iyo gutiri mundu uri wakwira uria gwathire? Na mamu wanyu erirwo ataimite ku? Neritwo mekaraga Runyenje makithamira Kanduri. Kanduri. He mundu ungi wao ui? Wa Kanduri. All right. Ndakigwa. Eure. Koguo ona mukami wanyu ndui? Ndumwe. Mukami aciaritwo ni Joe kana o ahikite nake? Abikite nake? Abikite nake. All right. Koguo hatiri kahewe mathire nako ni mukami? Ndisi uvoro wa mwana wingi. Riu tuguthio na mbere. Wewe ndaikaranga ni ndigwitaga tondu tutirikite wira waku. Ndaikara ni ndigwitaga. Umire ku? Ni umire Naivasha iguru na kwa aunt ni kunyumire kiroko. Riu aunt ucio gukuire kana? Ithe hindi wengire nito ingikagwitagire to ugoka no gukinoga? Riu kandi yo no ukenayo? Ya clinic card. Embu. Ungienda nguhe thiku cigana? Ni avangite kuthi end month. Ati undu ungitumano? No ambaririe na ondisi. Ni uraritie na baba wanyu kamwira ni uroka? Ni aritie na susu. Agikwira ni akuhe rutha. All right, haya sawa. Baba wanyu ndoi? Ndimo mweru. Ni tugwibanga uria ukiona kandi iyo. No mbere yo ingikuhe githe to wega weta mamu wanyu ringi. Haya, chalo. Ndukireke mundu gwitwo Charity akiarerie mamu wao na mukami. Gitiguo? Ndukiari haria.
Mam Florence wa Njamugo na sister yakwa Mukami na mwita varia vonthe muri ni mumwendu na nira miss muno kumuona ni mumenye ni nie Charity Nyakio njue kana kare aciarire agitiga kuria kundu gwitagwo Embu kundu kana kare waciarire ugitiga Embu njukire showground kwa umama muise mauti nigo gikamuona ri ugikaigua atia ngikeno kingi muno na gucokeria Ngai ngatho no kona ginya kamukami kanyu riu tukuruta wira okahora ndukamake ni tukumenya uria ithe twacoka na Ivasha tukumenya uria ugucoka wendo riu tukumenya uria ugucoka wendo kamake sawa ithe tiguo no kathi unjethere tuige kone kari ni nguvura thimu menyekano amandumire ati thina alright ucio ni mundu ugwitwo Charity Nyakio na nitukiania na thimu Charity mundu ugwitwo Njenga Charity ni akuma na Charity akiumaga riu uthio muonie makiona na ngari betiguo Charity tukwaria na thimu sawa uko ni gwa Kameme kayo ka muingi Charity abeime na Charity wahururwo ni mundu thimu agakwiri ati angania moi umere we riu ndeto ni watigeire u maninyare gitiguo alright uguo niguo gukihana na nigukwirite uhoro wigie besha na ndire tuneane besha ndatwambe tumudi andu atatu wambe wone hapa apana machezo andu atatu na wambere ndenda mundu gwitwa Veronica wa Moyo Njoroge twambe turu na akoni uhoretie thimu Veronica wa Moyo Domi muthuri akoni ahoretie thimu riu ucio atuike disqualified na akoni ndiahoretie Veronica we mwega ni Veronica wa Moyo Njoroge riu ri gibande giaku ni wateire nikio turagwitira wiku ndiguku Nairobi mwena wa Isiri niwe no muraria nake riu ri nguria kiuria he handu gwikirite mbeca ciaku aya ni bio ha 64 2484 riu nginyaragia na hau no amenya no muraria nake aya no mani nyade ukwirite Ngai urenda mbeca cia gwika atia kuhingura kabiashara kariku kwendaga riri kuhingura biashara ya kwendia iratu thimu yaku no uhote kurorota kuhoria uhihinye haria ha loud speaker ucoke uthie back uthie message niguo no uhote ni haya tageke oguo kabiashara kwenda kabia cigana kuma girigana akirore unjire na uikare handu pekugwa Ngai sawa we ni urorire mani nyade oi Gai Gai emo ya 150 oi mwe tu done moe iwe ngita o urorete ri iwe ngira kingira iya kana kwenda icio tu iwe nginira ingira atiga pareke nyone ira kau kambe gakire kau karagwita mamu nao yege na ndaigua nginya wina kana we ambiriria wira uraigua atia riu Gai thengio wekirite maita maigana ngoiketie maita mana ndacoka ndeterera
Eni. Icio nĩ cia kwambĩrĩria wĩra. Gai thengio. Oi gai thengio muno. So nĩ mũndũ mũkenu nawe no twendi okene angĩkorwo nĩ ũkũingĩra thĩinĩ wa M-Pesa paybill numbers 642484 na ũcio manyitanĩire na mũndũ ũgwĩtwo Andrew Kameme na mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Anastasia Wamboi Mugo. Congratulations acio othe o mũndũ ciringi 300. Congratulations. Na ndĩrenda ũingĩre thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 642484 nĩ njũĩ wĩna business plan maũndũ maku maikare mechonjo. Ageni akwa nĩ ndona nĩ maingĩra na me haha gĩtiguo we mwega ũhoro waku nũgari twathira nĩkuongerera kangĩ kana ciĩko tũikare ũguo hatirĩ thĩna rĩu rĩ we mwega ndi mwega we wĩtagwo Florence Wanja Mugo haya ũyũ ũngĩ nake nũ we mwega nĩ kwega wĩtagwo atĩa njĩtagwo Elizabeth wa wĩra koguo rĩu we wĩra we ũrutaga biũ wega ũrutaga wĩra ũrĩkũ we ngoragwo ndĩ assistant chief koguo we wa wĩra biũ assistant chief mwena ũrĩkũ kwa mũriũ sana yũka na kĩrauni asa kũrĩa Kĩrĩnyaga sub county ĩtagwo Mwea West division ya Thutha location ya Siagine so sub location ya Marurumo huduma namba mwatwaithia nĩ cioimire nĩ iroko kahora no tũrathi na mbere na kũmũhecio sawa rĩu rĩ ũyũ nake mũtumia nĩ ũmũĩ mũtumia ũyũ nĩ mũrata wakwa na nĩ wa itũra rĩaku rĩu under your jurisdiction tiguo njigua mũkiuga nĩ ma nĩ ingĩatuĩkire cibũ wa Gatukũyũ nĩ harĩa ndokire na gũkũ ngĩtigĩra ngi rĩu rĩ na mũtumia ũyũ nĩ wanjĩra nĩ ũmũĩ nĩ ndĩmũĩ na ti mũtumia mũru asa nĩ mũtumia mwega ũngĩona arehetwo nĩ cibũ rĩ na nĩ mũrata wa cibũ rĩ nĩ ũhoro wa ithe ndũgũkĩona nĩ mũndũ mwega nĩ ma ũgitĩri ũhana atĩa kũrĩa no mũrathondeka kũrĩa ũgitĩri wĩ sawa alright nĩndoigĩte nĩ mũgĩũke nĩguo tũkĩmenya nĩ atĩa Florence wanjĩretwo Florence wĩ mwega rĩu ta njĩra ũhoro wĩgiĩ gũciarwo gwaku waciarirwo itũra rĩtagwo atĩa ndaciarirwo itũra rĩtagwo Gathũrire alafu Gathũrire kũ India kana Gĩchũgũ kana iko Embu Gathũrire tũgĩikũrũka tũgĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Mbirũrĩ na nĩ kwandũranĩrĩra ona ndũroywo nĩ mĩario wega Mbirũrĩ thĩinĩ wa Runyenjes mũgĩcoka rĩu kũu nĩkuo wakũrĩire kũu nĩkuo ndakũrĩire kũhika ngĩhika Kĩrĩnyaga Mwea kũndũ gwĩtagwo Marurumo rĩ mwaka wa 2001 alright haya Florence rĩu rĩ tana wabotige nyambe njĩre andũ aya ũhoro wĩgiĩ ndũmĩrĩri ya goro mũno ndũmĩrĩri ya hinya atĩ Probox twĩ hakuhĩ kũrĩkia kũhinga thoko ndakũhe ndagĩka 5 ũthiĩ thĩinĩ wa haulu gwĩtũkĩra M-Pesa paybill number 77892 account name andĩka rĩtwa ka ũcoke wĩkĩre bid yaku ha amount wĩkĩre ciringi 40 tamaka nĩwe ndĩrahũrĩra thimũ in the next like 6 minutes alright nĩtwarĩkia rĩu rĩ twana rĩ wĩ watũigana thaici hĩndĩ ĩyo thaici wĩna tũigana ndoka mweri ndagire twana tũngĩ tũna hatirĩ ndĩrenda twambĩrĩrie wĩ wa twana tũigana tuothe nĩ twaku tũtandatũ ka mbere Purity Mukami haya wa kerĩ Charity Nyakio wa gatatũ Fidelis Wanjiku wa kana Florence Waruwe 5 Felancia wa moyo wa gatatũ Felista Joki ndũrĩ kathiona kamwe rĩu rĩ marĩtwa ũtauga moyo ndaigua na ũyũ ũngĩ marĩtwa macio rĩu ndiĩ ndamaigua anyway
na no wega riu ri ciana ici ri no ri ku utoye haria akoragwo mwitarigaine Charity Nyakio na Madam Chief. Yes. Ni he undu mwe njugaga mwana ni ari na right ya kumenya ciari nitiguo nima na he undu ngingi njokaga ngoiga ni hari maundu mahanikire tene na maundu maria mahanikire tene ri hari ogitumikira giatumire ki mahanike no ndungikacoka ngoiga tondu riu ni njui ni ureheirwo macira ati anga mundu ni atamengire anga mutumia anga nake muthuri acinwo na mae mabiu Jika nä igua kesi ta icio githiti abatete riu muno unginingia koraga mutumia na ciana magakua na handu hoguo nyonaga kiare mari kia hiu hamuno ri mundu ambe aruge kiura kiambe kiruge mai mambe mahore kana inyu mwamba kumera atia niguo ni tumaheaga temporary separation temporary separation kamuiria riu tempa cia baigwa gwite no riu ni kuri andu makoragwo magitua no kwega ni undu wa society andu mekuga atia ate Njenga ni ateire mutumia Njenga matikaranagia na mutumia riu mugaikana na mutumia no horo wa mandu maika riu thaici turaria nawe itanda iria irakwa moto tofauti ni nyingi muno abge bedroom ya ciana uguo no no guo ukihana na ni tondu wa ukiuria andu magacoka moraganirio kundu kuriku ku ni undu wa society kuga atia anyway ugure kuga guga ni tondu wa maundu mangi matiganite riu ri mwari wa ithe witu unjirie we niwe witagwo Florence Wanja wa Mugo Mugo ni baba wanyu riu ri Embu ni wahikite no abikite Embu ndiabikite no ni ndari na mundu twaikaraga nake akitagwo kihiko no koni gya thiko igiri katiguo Madam Chief ni horo wa ma ni tondu riu ri ungiona handu ya uyu gakinya hagia mwana ri riu ungiona andu acio ni maiguanite muno na ndukana make itokorwo kutiguo wekite atia warathimeirwo ginya mundu agegathie githaka kiria gigiake muni aturikagiria ithaka nyingi no ndure wa bata muno ni ati wina thayo na he kundu ithe ndure kundu riu ndi sawa ri kurendere kuri ori niko bikaga thikire nange ko hiki na ni ndona ginya wina mbete ndu na kuri andu agigite ofiki riu ku ikara ku riu ri ukajira ni waciarire kana gegwitwo Nyakio tajira atiriri kai gwathiaga ni mbara yari nene ikaniki gwathia guku riu ithe wa Nyakio ni twikarite nake almost miaka 3 no akoragwo akiruta wira thiini wa Cooperative Bank ku ni kwarutaga wira riu tuikaranitie ari na matharau ile ambayo ataruta wira Cooperative Bank to matharau to hapa na pale koguo ni twaikarire ihinda rinene o tukibangaga ni tukubikania ni tuguikarania no waigagwo pending oroguo na tugikigia mwana riu twagia mwana ni twaikarire tugituika ni maroka muci gwitu lakini kiathi gitiakinyanire no tumatharau tu ndiragweta na riu niguo tuka gutuika mwana ni tworano ni twakinyire bandu ngimuonia riu bau twakinya matharau make ni ndiraremwo nimo ndwivota aya charo ndagike mwe hau ha matharau makwa kuhikio ndenda nguririkania ati mbeca ciaku niwe cietereire muri andu mugwanja thini wa M-Pesa paybill number 642484 account name andikaretwo Kameme amount ikira igana rimwe rero thi haria ha paybill ukeneta muiritu ucio tu manake waberia wira waku thi ha paybill number weke 642484 account name Kameme ha amount ikira igana rimwe no korwo wirite ngai urenda mbeca cia gwika ati na ngai gutire ihoya tangeigua aya gukwa muthenya wa muthi muri andu mugwanja ni nyumura afokerwo mbeca thimu ihure ndi aba kaigire kama ka 150 newe gia 150 twe hamwe teka oguo no imagine ngiri magana matatu hiyo ti mbeca kahi so ti mbeca kahi ni mbeca muthuri all right na tukethie na mbere na mutumia uyu ni agitwira wega ati charo tuthie mwena uri ongi ukiona riu haha ri ai ati undu haroka ati ukiona batiratheria mbica riu na ni anotire tukiambiria riu gukorwo ni turacuna na mwana rita ria mbere amoire na mieri 7 amoire na mieri 7 na ningi ngirimania nake tondu arutaga wira tauni Embu no riu ari na nyumba Embu na kwari na nyumba ingi muci kwao
koguo ngimenya gutibindi angikara na mwana nyumba eiki ngitaimana nake ngithii kwao muci ngioya mwana na ngiuka nake nginuka nake tugeikara ni twacunania mwana ucio maita mathatu ria muico kugira mwana ni ndokire ngiuka nake ena mwaka riu ni akinyia mwaka gwake muci na tukimuthondekera birthday party na nigwenda njenga ume nyokaria ko ni rajigwa uthii wire ni mukuma naya nogari please aiko ni rajigwa ni bagukia ro hanini thii wire nogari uke hanini mwithi na mbere riu twarikia gwika birthday party yake twaikarire kindu wiki ta igire mwana akirwara arwara that time gutari na thimu no he thimu ira ndahuthagira ya office na mbuthi ndimuhurira ngimwira mwana ni arwarire akinja ndikamutware kuu witu musiru thibitari tu dispensary ndimutware Embu nigo twathie tukimutwara Teneri thibitari ya Teneri agithondeko na mwana tukinuka agikoro ni mwega riu ni twakithire gwake nyumba kuria ikaraga kuria komborete twathie tuingira nyumba kugiuka mandamu yariho oka akiringaringa na andana ringa arutire iratu akingira abotiga rugo nogari ko gwe ni ukujeterera aya ni mu kwamba kuma nao bikane jego kwamba kuma nao niguo turikiria andu aria ni kurikia turarikia niguo tugakorwo tukiona nao muthenya wa Saturday tuyamwe riu haria mona riru na mwana ri niha riu ni muthenya ucio riu wa kuthie thibitari Teneri riu ni ndatwarite mwana thibitari riu nguite indo ciake ciothe no ni wanjire ndimutware Teneri twathie athondeko ni twathire gwake muci twathie twi nyumba kugiuka mutumia muyitu oka okire ingirite ona ndagutha guthire murango aingira akimwira mbe atwitikirie riu ni botembari chakwa ambateire na ningi riu ngiumania nake kumuria ngimwita muiritu ucio ngimwita ngimwira oka uge uguo kwendaga kuga ona ndanjariirie we no guthia thire na mwana no kumuoya riu mwana tunake na ithe nyumba tu nyumba gwake riu kuma hau ngimwira ni uguo auga twitikirio ndiwe ni nduru uga twitikirio ucio warega uge uguo gukite kuga niki ukithuka muno riu tukiambira riu kung'ang'ania kinja ko ni urathie gutiga mwana riu tugicuna na mwana ni acokete ni acokaga wiri-ini akioya mwana tukithiania tuthiete riu twiranite o twaraniritie riu ni ndiramwariria uru how madam chief ni ogwenda atutherie tondu ni matugaga ati ni uga mwana ri tiga mwana ni atumia aria matekaga atia athia korora mwana riu ni hau twakinya ri ni gucoka ngwehe hinda ringi tena mwambe mumena no ngari na madam chief ni mukuma nake na madam chief egutigwa etugo we waba ume hanini ndukamake wo gutire haro sawa ni ngukite na muthuri ngora muthuri ni ugukite nake tugukiona nake all right haya riu no ngari ucoke udehere all right thank you so much uko ni gwa Kameme kayuka mwingi na twina chano na njira thii ni kiritho rikire all right na ndrenda tu o kunengera riri mundu gwitwo chano ta kunengera mundu nduthi yake athie nayo githete guo no we ni pro box ningi athio na kuria Walter Okia Walter Okia congratulations Walter Okia jambo mzuri kabisa. Haya, kuna message ulipokea kutoka kwa Haulo? Kwa message imekuja sasa, imebidi nisimamishe pikipiki. Sasa imekwambiaje? Niambia kwamba mimi ni mshindi wa Toyota. Sasa mimi nakupigia simu kuhakikisha just to confirm. Saturday utapangiwa vile utakuja hapa Kameme FM. Okay. Uje uchukue Pro Box. Tuko pamoja? Mimi ama wewe unaelekea wapi? Nilikuwa napeleka mizigo kidogo wa pikipiki. Wapi? Hapa niko Kitale. Haya, sasa Nairobi utakuwa hapa Saturday. Utaambiwa vile utaelezewa vile utakuja. Sawa sawa? Congratulations. Mwambie bibi sasa wewe ushaomoka, sawa Hii ni
kuchinja kuku kwanza, hata acha kwa bibi. Ngũkũ nĩ yatunywa muoyo. Anyway, ngũkũ nĩ nguo rĩu. All right. Sawa. All right. Eno bisa ni au? Ni hapa vanyu. All right. Asante sana. Sawa. Oro guo jega. Relax. Jega ukahoragira. Riu gwetaga gukumenyithia we mwiroreri wa Kameme TV twina wabici-ini guku twina wabici ya thirikari haha na turaigua njugire wikare haha ni tukaigua na ithuĩ tũrĩa arangire ni gukire na thigari igĩrĩ ũguo ni ũrangagĩrwo nĩ thigari igĩrĩ. Anyway, twina ũhoro wa kuma kũrĩa Embu na Kirinyaga County na mũirĩtu ndera coke nĩguo tũmenye ũhoro wĩgiĩ maũndũ merĩ matatũ, na ndenda tu thaa ici gũgũtũma imwe kwa imwe thĩinĩ wa mbeca tondũ tũtigĩtie andũ mũgwanja na ndĩrenda wĩhĩke narua ndĩrenda wĩingĩre thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 642484 642484 account name wandike ritwa Kameme amount wikira igana rimwe. This is not a joke. Isi ti mbeca cia itheru ni ciringi 300 thimu ihureto andu mugwanja ni inyuĩ mwetereirwo. All right, ndenda wo thimu yaku thi harĩa halipa na M-Pesa paybill number 642484 account name akira ritwa Kameme amount ikira ciringi igana rimwe. Maundu maku maikare me chonjo. Aya mwena uyu ungi riu mbica ino wanjira niyo yao. Ino niyo mbica ya baba wanyu. Ino ni hindi iriku? Tene no ndice. Ni ya tene. Ni ya tene muno. Haha mwanake munini guci na nirona ene mahua maria ni bougainvillea. Tene no kari ni ukurikana twahoragwo mbica na ihua ria bougainvillea na tugeka uguo. Ino ni mbica ya tene. Iguo twiga kandi ne wari na ne onete kana mwana ya kadi ya mwana yeta gwata vandikitwo P Mukami uru we ugesa gosi ya sister yako. All right, reure tajira atiriri ujirire wenda twetha mamu wanyu ingigakurehera mamu wanyu kaigweta igikeno kurugaruga gikeno maundu macio mothe matukanite. Ria wena uririkana mamu wanyu uri hanaga ana ndiana muona. Wow. All right. Reuri no gari tandehera mutumia ucio wi hau na atumia acio niguo twabe turore. Madam. Yes. Ndenda urore kairitu gaka ai. Reuri kairitu reuri ndenda urore mutumia uyu ni urona tarwe mamu wanyu. Ndingiuga. Ndongiuga. Ndi kuru yake. Ndo ina kuru yake. Uregua atia? Gutukanirwa. Kan uhoro wa gutuka urekie satadikana. Ona atia? Turikia muthi. Na mutumia we wona atia? Tondu hari atumia angi ngurehe we uyu urona atia? Na igua thakame no igua ni yaragai. Haya. Madam Chief no thakame ritu gukira ma. Ni ma ndetikia. Ni wethikia? Ni ndetikia. Haya. Riu ri ndehe mutumia uyu kana tukarehe Saturday? Murete. Ni murete o riu. All right. Riu ri no ngari ni ucio aranirira. Riu ri aya twetereire atumia acio angi marehwo ndira gutuma thiini wa M-Pesa paybill number 642484 M-Pesa paybill number 642484 account name ikira ritwa Kameme tutigitie ro ndaika nini. Madam Chief ni hota kurugama ri nake uyu nake ageika na ni wikire gitio kinene muno ni guka ngai akurathime riu ndiria goka Kirinyaga gundu heta gwate woka moya i uri handu hetagwo marurumo Neu ni ndigagiuka riu ndigacera gwa tifu andu mamenyo na ni ndi simple. All right, riu ri keritu tuthio na mbere
ndehe atumia ngi etiguo ndenda riu murorane anonya ndio ugucie kamaski hanini nake mutumia uyu agucie kamaski vanini agucia wega biu ni ndirakuhe rutha ndenda umurore umuria atiriri uroreka unjire kana he undu uregua bikathie na mbere na kumarete ndenda urugame ona ndenda maitu urugame njega nyamwira itu twina ino alright aya njega tarageria kwaria na nyamu tuigwe aya sawa na aya eure no gari ni ugucoka thutha hanini unengere kigetu gaka microphone weri ujiraga wethaga mamu wanyu Leo turiki horo ga tukarikia Saturday. Turikie. Riu niwe hariirie. Riu ri ugukwira atiare. Mutike kuora mutumia ndo wikuhiriria hanini ukaguo. Riu kuhana atiriri. Kairitu. Teta urie mutumia uyu atiriri. Maritwa make ndada uri uri etagwo coke uri uyu etagwo uri etagwo atamurie witagwo atia Elizabeth wa wira so niwe gwetaga aya tori uyu witagwo atia munengera riu tutiakirikio horo riu na njira nguhe rugendo rwaku rwa miaka mingi uyu niwe mutumia uria turawethaga mamu wanyu ujira ndungihota ndungiririkana kari kanini riu nyina wa mwana atiriri mwana ndegikureheire kaurakirira ute wikuraihu kaurakire mundu gwitwo Nyakio niuri mwana nene mahitia muno aririire kienda-ini kia nungari na ri hau ukone gwa Kameme kayo ka muingi na Madam Chief mutumia ucio kuringana na kuonaga hana ta hota kugwathi na niguo ukihana guku gwa Kameme kayo ka muingi muiritu ucio ni muiritu wiyumagia na njira nene muno na uguo niguo gukihana ni muiritu na gwiraga thakame ni nditu gukira mai ukona tari itheru ona tari ona mamu wao ni ahota ku identify mamu wao gwiraga thakame ni nditu gukira mai na uguo niguo kuhana guku gwa Kameme kayo ka muingi na acio ni mundu gwitwo Madam Chief ucio niguo turutaga na ucio ni nyina wa mundu gwitwo wa Nyakio merega-ine miaka mingi we no Ngai witu akiri mwega na he handu tukwenda guthari na nitwatheria mundu agathie kuga ati Ngai mutumia uyu wa Ngai ni guti ateire mwana ni handu hari na haro na handu hogite muoyo waku ri na mwana no agagigwetha ningio njugaga we wathi wagirio mwana no agakumenya mwana no agakurumirira mwana no agagwetha handu ha uragirwo hau niguo njugaga rege he mundu ngiuga mani nyare ni roiga uru guthika mundu ciburi na gugacoka ningi mundu eture muoyo tugacoka mona na mwana wake ritari ni atia wega ni kaba kuona na rita na mwana nditiguo uguo niguo kuhana guku gwa tabarira ya njanjo na ndenda kwamba kuheana oingotore na thaici turaria nawe hena andu angi ana ndenda kwamba kuheana mundu gwitwo Chalo uguo niguo kuhana na hena andu ana tukwamba kuheana Jacob Gishia Mwangi wa bewo wa thimu na ihenya Jacob Gishia Mwangi
Alright, waga kuoya no tukunengera mundu ungi Jacob Gishia Mwangi. Alright, waka muiria aria mamba mabonda hanini. Nawe goro mukibonda na pesa cia kushiriki 300 Jacob Gishia Mwangi. Hello. Jacob Gishia Mwangi. Yene. Jambo. Mzuri. Daktari wa janjo hapa. Aya Manyari. Yeni weku. Ya mwana wa Kiabu. Mwena uriku. Mwana wana Jafai. Teka atiriri tekira loud speaker soki urore ha message ndore ka he bia iroka. Ni gwika uguo. Ole. Ni ithe yaku ti tachi. Ni tachi. Ni na ihenya niki mundu. Sawa. Narua. Na mundu ugwi yes. Ndona bia. Sigana. 150. Itagikinyite ciothe kana tukinyie hau. Ndeithie na mbere cingire ciothe. He message ingiroka. Reke ndore. Ukwenda gwika ate na mbia to ni njui wathe koguo ni mbia wona. Mire ndona kwenda ndona ka project kana ndana konaga kurithia ng'ombe. Ng'ombe reithia riu mbeca ni ciaku. Ni ciaku. All right. Aya ucio mena mundu ugwitwo John Wambugu Kamau na mundu ugwitwo Douglas Mwaneki na mundu ugwitwo Beatrice Mukami. Congratulations twatigia andu atatu igira thiini wa M-Pesa paybill number 642484 642484 account name Kameme. Riu ri andu acio no kwaria mararia hau no ngari. Maroiga ate tumanengere ngacibu. Thakame ni ritu gukira mai na tafari nene yanjagi na ikinya rimwe. Bwana chief. Kairitu kau karaigwa gatingirekia mamu wao. Na nigwenda kuria mutumia uyu amunegirie mbica ino. Mundu ucio ni uramumenya? No. Ithe wa Nyakio. All right. Aya, negera Madam Chief mbica ikarage nayo. Ikarona kairitu gaku hau uguo. Riu ri uguo niguo gukihana. Na Ngai witũ nĩ mwega. Ona kana nĩ kanenehire gatiakuire. Ngai akĩrĩ mwega. Ndenda gũkũmenyithia atĩ mũirĩtu ũyũ waku nĩ ahikire na ũyũ nĩ mũtumia. Na nĩ gũkũmenyithania na gacucu ke harĩa. Ena gacucu. Getagwo atĩa? Prince Raphael Mbogo. Mbogo. Haya, mugetaga atia? Ni njiri getagwo ni kahĩ kana ni kamwanake. Kamwanake. Ena kamwanake, ni aciarite kamwanake. Ndu kora ni wetu cucu. Nyina wa Nyakio. Riu ri ni njui wanarira maithori maingi. Tondu ringi kuringana na harure yake ro ndungiamihotire. Ni tiguo. Kawama katia. Tusitamini. Tiretiki. Titima wiko ma Ngai. Ndio kihoyaga Ngai. Nyakio. Mamu anyu uyu. Nyakio. Ogo niguo kuhana gwa Kameme kayu ka muingi na gitunguru ni kiingihire giki ni kiria gia Tanzania tukanite na kiria gitagwo saumu ciothe na ginger. Kwiragwo micini ndogo andu ni mageragia maundu maria nikio nyonaga njira mundu wona mundu agithie na njira mweherere tondu maundu maria ringi akuite ni manaitinio ngacigana mathina maria mundu cio aragerera ni kuri andu reke ngwere mutikana cogoirane na andu tano pengine kuna vitu zinamsumbua ona mundu tocio ingi akoguthite iringa ria gikuo na ta mutumia ucio uretwo Karo ucio urorura na mucinga ni hakwa ni ndirona ena undu muthumbura na ni murwa ucio ni murwaru mutwe na ndungiona Madam Chief mundu akora mundu wa mbere akoraga wa kere na aratumiria arume angi ana
message ria kura kiri oguo riu arumi othe ndoigire mundu akirore message kana niwe wagitumirwo ni Karo ni ndirona tini ndiramenya ndi safe tondu ringi ndikika ringi twagithoma nake na turakigire mundu wothe mana korwo nake but eyo case ni case, it's a mental case na ngaiguira muciari wa muiritu tocio tha koguo atharwo na ihenya atanagera ngero nene muno na ciana ndikani ona ne bisa njuru kuona mamu wanyu ati ni ora trend ati no kuraga na roganagana maundu macio ta maya aya gukorwo mutumia ucio witagwo Karo he maundu agereire matari macovwo agikira na nikio turoiga horo wigie psychological counseling ni nyamu yagiru ni gukorwo ekiheo mbeca muno ni thirikari tauta mwire tu witagwo twina ke witagwo Nyakio nake ni kwenda gwikwo counseling mamu wao nake ni kwenda gwikwo counseling tondu he maundu agereire atari era mundu katiguo we atire maundu agereire utari wera mundu kandira makatono nderirwo ni akuire ngai akire muwe mutumia we werirwo mwana ni akuire erirwo mwana ni akuire no mwana ndagikuire mwana akiri oho riu maundu ta macio ni moratuma wone andu makibehave maundu fani na tondu ringi arjaige ni haria matari na mecinga chano no magere ngero teyo iyo iragerwo ni Karo so andu ni mekwenda macokanie ndundu mundu wina kaundu kuhingurwo ituo nyingi cia counseling itakurihio na thigari ni kwenda igeka counseling tondu riu aciokire orona magiko ni tondu mena mucinga ringi ona no ngarihe undu ringi wana gutindika ni haria utari na mucinga o mundu katiguo chano mundu ndira tuhoe niguo twire Ngai undu all right George tuguthie kuhoera nja all right tondu ni thaa 3